Ne twacokereria o ringi na ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithui hari metha itu ya mohoro na riu tumurike ciigie urimi ni ati riu arimi a mucere kuma Mwea ni marikoragwo makienderia mucere wao thirikari ta uria aruna ao aria marimaga mbembe makoretwo magika. Wanja wa Muru na uhoro uyu makiria. Thutha wa gukorwo macakaite kwa ihinda, aikari a makutano Mwea West Sub-County mathiko-ini ma Anthony Chege uria ni muru wa nyina na MCA wa Mutithi Ward Peter Jomo uria wonire mutino bara-ini nene ya makutano guthii Sagana. Riu aikari aya ni muritie thirikari imateithiririe na bara ino ni kuona ati ciana ciao cirathirira bara-ini ino. Akiaria mathiko-ini maya, Kavinya wa NJIRA uria ni mumbunge wa Mwea ni ugite ati ni agwethana na aria maraka bara ino weru niguo kumenya kuria bump na daraca cirakwo niguo gutigirira ati ni manyihanyihia mitino bara-ini ino. Ambe heo design ya barabara njeru ya barabara ino nigetha amenye kuria mekirite bump, kuria mekirite daraca, na nigetha tutigirire ni twagia na gacira ga kurigiriria kugiaga na maundu ta maya mandu anini mundu munini last born tukoro tugika maundu maya. Mwaka uyu barabara ya guthie Ngurubani na ya guthie Sagana ni tukoretwo tutete ciana citu nyingi muno. Ona ndaugite muthenya umwe twahota kugia na mahoya tucokie mahoya maria tuhoyaga matungatiri moke ringi tondu ciana citu ni thiu. No ni ndiretirie design nyambe ndimirore wega na nigetha ndigirire akoni ta haria Kaminji ni hagia ndaraca nigetha ciana cia kuma makutano ciukage thukuru itai na thina. Githĩ ti wega uguo? Kama wanaendeza gari hapa vile Councilor Mwiga amesema, tunataka kuweko bumps hapa no mwende gwikira bumps ni gukwereire andu ingi barabara eno ni tukwenda andu aria makwereire. Enough is enough. Oho munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee Kirinyaga niwe James Mureithi Kang'ara ni ugite ni mekunyitanira na governor wa county eno Anne Waiguru na deputy president William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2022. 13 kwi mwana kia rungamine na ithwe etago Ruto ni warungamine na Uhuru kana ti warungamine na Uhuru. 2013 ni warungamine na Uhuru te Ruto. Toka 2017 ni warungamine na Uhuru te Ruto. Na tukicokera ringi to Ruto inyue ni nyumurerite murathe athia akauge andu a Mount Kenya marenda kuthi kuthurana makathure Mudavadi. Ni muramutumite saitani aci tunge tukwenda ithwe Ruto miaka 10 ya Uhuru 2022 tuthure Ruto niguo tucokie guoko kana teguo na tucokie. Tunataka kusema vile governor wetu Her Excellency Anne Waiguru amesema minji tuchaguane uchaguzi wa Jubilee ukataka kwa heri kwoguo saitani aci ni mukwenda turumirire Uhuru ithuothe na Ruto kwoguo ugu niguo tukuga na tunasema uchaguzi kwija tutaondoa akina Murathe waende wapumzike na waende kwa NASA. Na wewe usiambie madam wetu minji ati aende alisign. Atalisign aende NASA namna gani na kwa Jubilee. Sisi tuko na heshima na Anne Waiguru. Nimubete Waiguru giteo. Nimumubete. Ona toguo turenda atuike na vice deputy president Kenya eno. Na deputy governor wake ni akinya mubureikaro. Peter Damberi uria ni munini wa governor ni oritie thirikari icenjie mutaratara wa kugaya mbeca kuria kaunti iria cina andu aingi ciraheo mbeca nini na iria cina andu anini kuheo mbeca nyingi. Mwaka wa 2019 ni gurakorwo na census ireko ni moyo uguo andu ni marataro ringi na andu aguko gwitu ni tubenagio. Ndirenda kuria aria mareka census mathondeke formula ati tukabeagwo mbeca kuringana na andu aria me thiini wa itura. Tondu census irengi tonire yathire kube andu na kuria kwina miti mingi ati kwina geographical area gutiri andu no kwina miti makero kwina square kilometers ciganona nimo marakirwo marabara marami makabeo mbeca cia equalization fund
Nĩ mũranyita ũndũ ũcio? Na nĩ ndona mheshimiwa Kabinga nake nĩ akinya. Akũgaya mbeca cia national government. Ĩthiĩ ĩrorwo wega. Nĩgetha andũ arĩa macontributaga towards the national government. Ta inyuĩ andũ a Mwea na andũ a gũkũ. Mbeca iria mũrarĩ bagoti ikathiĩ to the national government nĩ nyingĩ. Kana tiguo andũ aitũ? No andũ me Mandera. Na arĩa angĩ maikagio mathiga. Acio nĩo marabeo mbeca nyingĩ. No arĩa marutaga wĩra nĩ andũ arĩkũ? No mwende tũtũre ũguo? Koguo census ĩgĩũka mwĩtĩkĩre mũtarwo. Nayo formula ya kũgaya mbeca ĩtuĩke favorable gwĩ county iria irutaga wĩra. Arĩa merutagĩra wĩra igoti nene rĩkoyo. Tũngĩenda maririkanwo. Formula ĩkĩthondekwo matuĩke rewarded. Tondũ nĩ mararuta ndũĩ wĩra. Hau nĩ hega andũ aitũ. No mwende ciana cianyu ciandĩkwo. Rĩu no nginyagia tũgĩkwo census. Tũrie CRA. Mathiĩ mathondeke mawatho marĩa marafavor mũingĩ wa andũ. Ũgĩkorwo gataũni kena andũ 5,000 nĩ kabeo mbeca kũringana na andũ arĩa me kũndũ kũrĩkũ. Arĩa gũtarĩ andũ rĩrĩa makagĩa andũ nĩ makabeo mbeca hĩndĩ ĩrĩkũ. Ũguo nĩguo ingĩũria na njũrie mheshimiwa Kabinga na MPs arĩa angĩ megũthiĩ kũrĩa mathiĩ makinyĩrĩrie piũ atĩ mbeca igĩtuĩka nĩ ikũgaĩrwo counties macenjie formula nĩgetha tuone mbeca cia gũikũrũkia kana cia kwambararia icigo iria icontributaga. Kabinga Wachira nĩakinyĩirie arĩmi a mũcere riboti njega atĩ nĩmekũhota kwenderia thirikari mũcere ũrĩa aruna ao kuma Rift Valley mekaga na mbembe ciao. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 1 iria cikũhũthĩka kũgũra mũcere ũyũ. Kaimana ũkombo ũrĩa ũkoretwo na andũ ma mũcere nĩ warĩkia gũthira na wathira kaimana. No gũthira kaimana na njĩra ĩno mbere bei ya mũcere ĩcoke harĩa ĩrarĩ. Ndaingĩra mbunge ndakorire gwĩ kĩndũ gĩtagwo strategic food reserve. Ĩheagwo mbeca nĩ thirikari cia kũgũra irio iria cigagwo nĩgetha iheagwo andũ hĩndĩ ya ng'aragu. No mbeca icio ihũthagĩrwo na kũgũra mbembe itihũraga mũcere. Ndaingĩra mbunge ndĩraruruma ũguo ndĩraruruma na nĩ kũratuĩkire tũgũcoka kũheo o mwaka bilioni 1 ya mbeca cia kũgũra mũcere nĩgetha ũhoro ũcio raguo thire. Ũrĩa tũracoka kũmũrĩka nĩ ũhoro wa nyanya naguo nĩ ndĩraugire na motion wĩ bunge atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcoka kũgũra nyanya na arĩa maragũra magũre na ihenya kũgũra na kreti. Nyanya irĩgũragwo na kilo na irio ciothe cia mĩgũnda iriumaga na kilo. Gũtirĩ ũhoro wa irĩti rĩngĩ. Ngiribotera Gikuyu TV ndĩ Mwea Kirinyaga Njĩta Wanja WAMBUI. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaingĩ rĩrĩa mũndũ akoretwo arekereirio kuma njera mũtũrĩre wake nĩ ũhotomaga nginya makĩria kuona atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kũnyitanĩra nake na kũmũteithĩrĩria na nĩkĩo governor wa Samburu nĩwe Moses Lenol Kulal ageneire oho Amararal na kũrĩa augĩte nĩ arĩkoragwo agĩteithĩrĩria arĩa marekereirio kuma njera nĩguo gũthondeka mũtũrĩre yao. Arĩtie mĩario ĩno kuona oho nĩ magunĩkaga makĩria na kothi cia moko harĩ kũruta mawĩra ma jua kali ũndũ ũrĩa ũtũmĩte athiĩ na mbere kũria muingi unyitage oho aria marekererio baru. Njia moja hata wale wafanyabiashara wetu contractors watapata kuajiri. Pia tuko na fund ya vijana na kina mama, youth and women and youth enterprise fund, na pia tutasaidia kwa kikundi waanzishe biashara ndogo ndogo kwenda mbele wanapopitia hiyo transformation baada ya Nima Governor Moses Lenol Kulal ni arakiuga wega na agakorwo akihinyiriria nima muingi ukoragwo ukinyita oho kana aria marekererio kuma njera na njira iria igwete ni undu ni makoragwo mathomeire kothi nyingi makiria na no makorwo makicungira kana makiongerera ukuria wa bururi. Niguo ni uramenya na kuria ni marutagwo guthondeka ite makaruta kothi ingĩ nyingĩ koguo ni wega magicoka rĩrĩa macokereria mĩtũrĩre ĩno ĩngĩ magetikĩrwo nĩ andũ nĩguo mahotithie gũthiĩ na ũthii wa na mbere. Hau nĩ mana tũgĩtigana na maũndũ ingĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ atĩ ũruithia wa ciana cia airĩtu nĩ ũkoretwo ũnyitĩte thing'a makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Narok ũndũ ũrĩa ũhotomagia mĩtũrĩre na mathomo mao na kũrĩa George Natembeya commissioner wa kaunti ĩno ya Narok arutĩte watho airĩtu othe mekwo ũthuthuria mbere ya macokereirie thukuru. Watho ũyũ nĩ ũiyũkĩtio nĩ aciari ngũrani gũkũ amwe ao magĩkũmithia njĩra ĩno na harĩa arĩa angĩ makuga atĩ ciana ciao nĩcio ciendaga kũnyithio rwenji.
Kimila ya kisamani iliisha. Sasa kuna haja utaisha mtoto unamuuza akiwa mtoto mdogo. Hiyo ni mbaya. Haifai hata kwa Biblia, haifai kwa msichana kutahiri. In fact it looks like it is the girls who want this thing more than even anybody else. I don't know what is happening, whether Narok they are also going to Tanzania or not. So I want the government to put strict measures to check every December, every holidays, whether those children are at home or they are not at home. Na riu tumurike ciigie nja wa bururi na ni ati thirikari ya bururi wa Somalia ni rutire watho mwandiki mukaru wa ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri nwe Nicholas Haysom ni kiria yugite ni arakorwo akiruta thiri cia bururi ucio naja. Watho uyu urutitwo thikũ nini tu thutha wa Nicholas Haysom kuhithuria ati mbirarũ cia bururi wa Somalia ni ciakorirwo igituthura haro na iria yacũngĩrĩirie andũ matanyihiire 15 gũkua na 300 maikĩtio ngono. Na riu mwiroreri niciakinyanire akinya ihinda ringi tukorwo tugiikiria WAMBUI Icũgũ Mwaro nake atumenyithia ciĩgiĩ wonjoria.